Caroline Kagongo thiini wa gatheti yaku ya People Daily ni ugukora muiritu ucio na gatheti ni nyingi no reke twambiririe neno ya People Daily karatathi ga gatandatu ni tukuona muiritu ya no ria kuratuika ni ugwati munene muno makiria kuri Muingi na muno makiria kuri arume ni tondu muiritu uyu ni uragite arume ri gukinyia riu umwene murunawe uria mararutanagia nake wira kuria mwena wa Nakuru ti muiritu mukuru uyu ndamwita muiritu ni tondu ndakinyitie miaka 35 miaka-ini ya 34 na ni mutumia wene ena ciana igire kuringana na ngatheti uria iramenyithia na araumire kuria Nakuru thutha wa kuuraga mundurume umwe aracoka roka guku mwena wa Juja Kiambu aranina mundurume ungi koguo aragituika riu ni ugwati munene muno makiria kuri Muingi ni tondu nginya otoguo ngukigwetete ni arakiandikire muthuri we ndumiriri nini muthuri wa kuragwo kuria mwena wa Mambatha onake ni abithaa munene wa borithi na aramwira riu niwe ndirakora iyo nawe ni ndirakugira na kuragituika ni muiritu wina utaramu munene muno makiria wa uhuthiri wa mishinga aria makioye ndeto icio makimwitaga subshooter ahitukire na first class ni ugwati actually warora ni muiritu munini ni muiritu nyarari ni mundu andu aingi matangitira ti andu aingi mangiruga na gukorwo riu enja riu na mundu ekwiragwo mundu ekunungira thakame tindaga gubuataga ciothe nona ni aronda andu eri na warora style iria aroragire wa keri nayo ni ukuona ni style ya mundu ureharirie gwika uguo iria iragwo intent for murder tondu aramwitire handu maraikara thi kuratuika nginya niwe wamuriheire nginya nyumba kimwira ni tuthie nguoni haria tukuigirira makinya ku akimuraza na ndangika uguo na ndungikorwo na process iyo yothe na mundu utoi na koguo andu ari ona mehatikaine muno ona titani nawe tutari twacemania nake hihi ni acio riu mamuya acio aratake ni aria mamuyi wega aria angihurira thimu na aria marakorwo na ndugu nake ahakuhi ati ungikuhurira thimu no akwire reke ndihithie gwaku thiku igiri ni ndiracario kana reke ndihithie thiku igiri ndina tumaundu turangia mutwe you know tondu maundu ni maingi na ti andu othe mahotaga ri hihi ona gukorwo makiona ngatheti kana tondu taru ugiigua gap ya kuria gikuo kia mbere gikire na kuria rekire gia keri ni makiria ma kilomita 200 koguo ndungimenya riri ringi agukorwo eku na tauni-ini iriku na ni ndonire ona ruhonge rwa thigari makira andu aitu mekuwe muno na mekuwe muno mundu uyu tondu no igwa ni sharp shooter koguo umenye yake ndingihitia na tigiri imwe ona ndate ya ngari thathi na darana yake ni uri uragire wa mbere ari muthigari na ni gutuka ni akuire nginya mucinga wake na koguo ni mundu wina buruburu nyingi muno agikorwo ni atuite ati ni agucirutithia wira na nduramenya revenge ino nayo ni ya githemba kiriku ni yaki ndui no muhitiirie no ukorwo hihi niwe no ni ndi muyi ni mwiroreri ucio ri turero ucio muyi no ukorwo niwe na niwe uracaria exactly ugitua mwega na hau ugiciria ati reke ndimuhithe thiku igiri uguo kiundu giki kihorere ri otagwikora niwe next tugathoma ngatheti ni uru muno makiria na kuratuka muiritu ni muiritu urendete ikeno muno makiria na andu aria maceraga kuria tauni ya Nakuru na irabu-ini kuu mu tauni ya Nakuru ni mamuyi wega muno makiria arari mundu urendete gacohi ndarathuire Kenya na nginya ni arahithaga andu na nginya atuika nginya hindu ya COVID-19 ni arateithiriria arunake kana aratake aria manyuaga nao na njira nene methare kuma njera kana cero methare cero niguo manyitwo ni kwagarara mawatho ma COVID-19 na kuragituika nginya ndukira kimwagire tucocoro-ini kuria maundu maya magikoragwo kuria mwena Nakuru uyu ni mundu wa andu na no menye kundu ta Nakuru tauni ni kundu riu tumaundu tu nitu tukenagia andu tondu riu ririo kinyitirwo wi hari uguo wabunja curfew ni urenda uteithio ni mundu aya riu mefara no amenya nao kuu nao no aingi ni kihinda giki kwanja niguo marokirite kuratwikite in fact Nakuru in fact ona underage nio maraumirite na njira nene muno nginya thaa ici maracario muno nigetha macokorwo magicokio macukuru na koguo ni mundu uraingiranite na andu na njira nene muno na andu aria
mangikorwo hihi aria ungiciria ni ona nio moe itura riu town iyo na njira nene na koguo ndungikorwo ukimenya who is the next target na ndungimenya no muhitiirie na niki kiratuma hihi akorwo agika maundu maya tondu taru ungikiona ni mundu urakingirana na andu muthigari kwanja akingirana na raini icio umenye ucio ni mundu hatari muno ni uru na ringi nga ni kwiragwo ringi iniuru ria na gicama bakianga ni bata ukirimenyerere tondu Otaru mutumia uyu akiri na murume arai na murume no igua ena ciana no igua ru ningi mipango ya kando ni waramba kunina niyo ya mbere koguo mundu anakuruhana mutumia uyu akarega ringi arume nao nimetua nginya matire kana korwe handu arathie hiyo na gathibitari ugu araikira ararora aramenya uyu maya ti maundu ma mucie maya ni maya tondu ndaramenya kana ndararirikana no hihi kamenya twiregaine no uyu so ni maundu maingi muno na koguo tutingiota kumenya wega tondu ni ndirakionire nginya wakiri Clifford Beta akiaria akiuga arunake makicemania nake matikamuringe mbere mambe meterere ona we mwenyewe ati tayari ukineana itowe kana niwe ukimwandikite ni kumwandika mwandikite wira ucio kana ni kwiyugira reyugira Clifford Beta onake gwiciria no wakiri ukoretwo ari controversial very controversial tondu ni rarikana nginya uria nake wirega kuratha abithaa borithi na thikarudi yes niwe arathire gukora nigetha atuike wakiri wake amurugamire wa mbere yes na ni ona hindi ndonire TV ni gwituika ati anga he mundu wakiri arageragia kuhurira thimu yake giturako meciria makwa maroko Clifford Beta nuona thutha wa matha maiga nowe na ndiwe niki Clifford Beta na maundu maya ma shooting incidents nikurikana nginya Babu Owino agirire yo Clifford Beta ndiwe gwizia ni makire thirito yakwe kana ni akiwe maundu maya ma andu makoragwo na micigai nyo njire uria magikaga no ni tugugieterera tuone kana ni agukinyitwo na kana thigari nicio cikumunyikora mbere kuria maundu-ini. Thank you. Yes. Aciari ake nĩmarakimuria na gitio etikira gukorwo akinengerana na magakeigua kiha muno makiria ni tondu wa atumia aria riu makiambiriirie kurira ni tondu wa mwana wao uguo ni kuga weka uru no wone totari na thina no koragwo kiriria nginya aciari aku kuria guothe mari koguo ni wega tugie o umwe witu agie na uigiriki